Gũtira kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama Nĩkĩ? bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, O ndoka ũguo tu tu. nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa, asa, asa. Ndarega, asa. Asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pasta, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete, nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ twacokereria na makĩria rĩu na ikereka ritũ rĩa kerĩ tũkorwo tũgĩtwarithania nawe ũũ wega tũgĩkĩka mamwe ma marĩa tũngĩkiuga nĩmo mametwarie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikĩrĩ rĩu wike gũkũ studio, mũgeni wakwa rĩu nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya na koguo nĩ egũkorwo agĩtũgeithia agĩtwĩre ũhoro wa kũrĩa akiumĩte, na rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, tũkorwo tũkĩmarĩrĩria na njĩra ĩithĩranĩte. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV, kũrĩa mwena wa YouTube @Mũthingi TV, na nĩ ngwĩraga atĩ mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Nĩ twambĩrĩria tabarĩra na makĩria ikereka ritũ rĩa kana ikereka ritũ rĩa kĩrĩa tabarĩra ĩno, na rĩu mũgeni wakwa nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Good morning Mr. Kenyatta. Thengio mũno Kwĩrwo atĩa? Kariũki. Yes. Gũtirĩ na ũru. Uma rĩrĩa twĩrĩgaine. Rĩrĩa twĩrĩgaine. Ndona ena riri wa mwathani Nĩ ndũkorwo Ngai. ĩna gathuti gaka. Thengio. Nĩ Ngai mwega. Nĩkiuga nĩ mũkenu mũno. Yes. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka bwana Kariũki na Mũthingi TV. Good. Tũkoretwo tũgĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Kũu macinani tũrerwo ũrĩa tũrerorerwo kuma rĩrĩa ndarĩ haha. Yes. Athuri manjĩrire kũrĩa mũthũre ũrĩa matũthikĩrĩria, ũrĩa maigua tũgĩtereta wega. Koguo nĩ ngũkĩenda gũkĩgeithia athuri acio kũu mũthũre. Yes. Nĩ gũkĩenda kũgeithia mũtumia wakwa na ciana, ngeithia andũ aitũ a kũrĩa Mũgũka ward, na ngeithia MCA wa kũu wĩtagwo KT KT Thũmbĩ, Kamau wa Thũmbĩ, gaka thayũ atĩ Mũgũka no Thũmbĩ na rũhuho. Nĩngũkĩenda kũgeithia KT Thũmbĩ, KT Kamau Thũmbĩ. Andũ twarĩ na KT kĩngũĩ karũgano ga KT mũthenya ũmwe, na no kamũririkania karũgano gaka KT rĩngĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ aya mariganagĩrwo. KT tũikarĩte nake harĩa ndikũgweta kũrĩa ndarĩ, no ndarĩ karũgano gaka nĩ ũkũririkana. Amemerekagia tene mũthenya ũmwe, kwarĩ mũthenya wa na tũikarĩte na KT tũkĩũrania ciũria kana ngĩmũria icio yaragĩria ũhoro wa andũ ake a Mũgũga, na nĩ mahũraga thimũ mũno kiuga nĩ ũgatwĩkĩra, nĩ kamera nĩ ngamekĩra. Tũikarĩte na KT hũrirwo thimũ nĩ deputy president then, that is president right now, His Excellency William Samoei Ruto. Yes. KT ambire kuma studio, ambire kũigua te kũinaina. KT aumire agĩthiĩ akĩnjĩra mũnene nĩ arahũra, ona akĩriganĩrwo nginya microphone ĩyo. Rĩu ingĩkamũririci na ndona nĩguo mahũrire thimũ. In fact nĩ thimũ yahũragwo nĩ mũndũ ugaga mathĩna ma kũrĩa kũu kwao. Hĩhĩ barabara ng'ania rĩ twareheirwo ngirĩnda ĩtũire o haha, akĩheana ũguo nake mũnene akĩhũra thimũ. KT akĩamba akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa hakiri kĩamba ikĩgwa haha, agĩkiuma nja na nĩ maririe mũno na mũnene, na agĩcoka ndonire okire akenete mũno, ndiũĩ nĩkĩĩ makĩranire. But I thank God that ũmũthĩ nĩwe MCA waku, koguo mũririkanie karũgano. Nĩ ngũmũririkania ũhoro ũcio. Yes. Tondũ ona niĩ thimũ ĩngĩkĩũka ona ta rĩu ya mũnene, ya mũnene wa bũrũri, no ngũgũtiga haha ũkĩarangagia na andũ aku, njoke ngĩũke, tondũ gathimũ kau gatigĩkoragwo ge koru, gationekaga maita maingĩ. Gathingira wa iregi, gathingira wa iregi. Yes. Ngũkĩgeithia andũ othe a Mũgũga. Nĩguo. Ngeithie andũ aitũ othe a Kabete na Kiambu yothe. Ngeithie timu ĩtagwo timu wa Matangi, timu ĩngĩ ĩtagwo Kabete Political Forum. Correct. Ĩngĩ ĩtagwo Kahuo nĩ mũciĩ, matũthikagĩrĩria mũno na magatwĩrorera. Yes. Ĩngĩ ĩtagwo Kabete Sasa, na ĩngĩ ĩtagwo Ũteti wa Kiambu. Ngurubu icio ciothe nĩ iria itwĩroragĩra, na ũkona ikĩandĩka maũndũ marĩa tũraria gũkũ, makaiga hau ũriona ũgona kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Correct. Kiuga ndĩkĩrĩ mũkenu. Yes. O tiga gũtuĩka gũkĩrĩ na andũ matwarĩtwo nĩ maĩ, kwĩna matuĩka, kwĩna maĩ. Kũrĩa mũciĩ kũhana atĩa? Kũrĩa gwitũ Kabete haswa haswa gũtirĩ andũ tũngiuga atĩ nĩ makuĩte nĩ maĩ, no andũ nĩ displaced, tondũ kwĩna family, according to the data, family ta 290 iria displaced. Yes. Na nĩ tũrageria ira gavana wa Matangi nĩ ararĩ kuo, na nĩ araheanire, akahe andũ acio ikondoro, akahe andũ acio shopping. Correct. Na akamahe ga token ka mũndũ gũthiĩ gwĩkomborera nyũmba. Yes. Na ona ũmũthĩ nĩwe gũcoka kuo, nĩ egũka kũrĩa gwitũ Mũgũga. Yes. Nĩgetha arĩkĩrĩrie ward iria yatigirie, tondũ ira athire ward igĩrĩ, athire Nyathuna ward na arathiĩ Kabete ward. Ũmũthĩ nĩ egũka nĩgetha athiũrũrũke ward ya Mũgũga, na agĩcoke aingĩre kũrĩa gwĩtagwo Ũthĩrũ. Yes. Na Gĩtarũ. Correct. Koguo gavana wa Matangi nĩ araruta wĩra, nĩ arageria. Yes. Na ithuĩ tũrĩ ona ngurubu tũreta Kabete Disaster, Kabete Disaster Response Team. Ngurubu ĩyo nĩ ya well wishers. Yes. Tũkaruta kĩrĩa mũndũ enakĩo, kana nĩ nguo, kana nĩ irio, kana nĩ mbeca. Yes. Still andũ acio nĩtũgathiĩ kũmona mũthenya wa Saturday, na no tũrie andũ arĩa othe mũndũ well wisher wa Kabete, ona kana mũndũ wa nakũu ũngĩenda gũtũtũmĩra ũteithio, twĩna treasurer witũ ũrĩa tũratũma ũteithio kũrĩ we. Yes. Na twĩna storekeeper witũ wĩ harĩa kamũtĩ-inĩ, ũrĩa ũratwara indo kũrĩ we, okorwo nĩ nguo kana mĩrengeti kana kĩ, kana irio nyũmũ, nĩgetha tũkahe andũ acio mũthenya wa Juma, tondũ ithuĩ tũraigire tũgũteithia, tondũ tũtigaga mathĩna gwitũ, tũgathiĩ gũteithia kũngĩ. Yes. Tondũ gwitũ kũrĩ ona mathĩna, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũhutie, na koguo andũ othe mangĩka ũguo kwao kwao, ĩ arĩa matarĩ ahutie magateithia, tũkaiga nĩ thĩna witũ. It is Kenya for Kenya. Kenya for Kenya. Asante sana. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kenyathi. Na tũtana nĩ tũgũka hau he maũndũ tũkũhutia ma Kiambu. Nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa mbere. Namba 2, makinya marĩa atacũkĩtie gũtigĩrĩra andũ arĩa tũreta the flood victims nĩ makorwo magĩteithĩka. Namba 3, nĩ kũrarĩ na mũcemanio ira thingira-inĩ wa Iregi. Na ndĩronire warĩ wa MPs kuma Kiambu kana ũretĩtwo mũtongoria wa mũcemanio wa atongoria Kiambu no harĩ na andũ tũtanona. Our governor was not there. Mũmbunge ta Gathoni wa Mũcomba ndararĩ ho gatagatĩ ka andũ aingĩ. Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, mũcemanio ũyũ nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ mũcemanio wa ũkinyanĩra rĩrĩa andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ mũndũ, especially for the governor, mũndũ ta governor wa Kiambu ndarĩ hau na nĩwe ũkĩrĩ harĩa ũhoro ũrarugwo. Ũcio nĩ ũteti wa county, nĩ tũgũka hau. Twambĩrĩrie na ũhoro ũyũ wonekanĩte gũkorwo ũhutĩtie andũ na njĩra nene. Ira President William Ruto nĩ araugire mathukuru makorwo makĩhingũrwo, Mr Kenyatta, na nĩ njũĩ wanatungata sector-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na sector ya gĩthomo onagia ona nginyanagia kũrĩa county-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhingũra mathukuru mũthenya wa Monday ũrarĩona atĩa? Njuge ikinya rĩu nĩ rĩega na ti rĩega. Rĩ hau ũguo. Rĩ hau gatagatĩ-inĩ. Yes. Tondũ ndiũĩ president no hihi akĩhingũra rĩ, tondũ president nĩwe wamũkagĩra intelligence ya bũrũri wothe Na o ũrĩa mũthenya o ũhana. mũthenya ũrĩa kũrathiĩ, na aribotagĩrwo nĩ honge ciothe. Koguo hatirĩ handũ atoĩ kona yothe ya Kenya ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩrĩa kuga kũhingũrwo rĩ, ngwĩciria eka meka assessment. Hihi nĩ makĩonete atĩ gũtigũkorwo na ũgwati mũnene, na still intelligence ya andũ a meteorological department nĩ njũĩ akĩrĩ nayo ya gũkiuga makĩmwĩra hihi mbura nĩ ĩkinyĩte mũico kana ndĩgũkorwo ĩkiura mbura nene. Tuge kũhingũra gwa cukuru nĩ kwega part ĩmwe, 80% according to me nĩ njega, tondũ kũndũ kũingĩ ti kũhutie mũno. No still kwĩna ĩno 20%, ndiũĩ ciana icio igakachapu atĩa. Rĩu aya displaced already ona matirĩ marona Matirĩ marona mĩciĩ, matirĩ marona kũrĩa megũikara. Yes. Nĩ mathamio. Ũraigua thirikari ĩrera andũ mathiĩ kũrĩa irĩma-inĩ, kũrĩa kwĩ igũrũ, kũrĩa kwĩ igũrũ, to irĩma icio ciha. Angĩ makĩrwo nĩ mekũneo 10,000. Rĩu nao acio ciana icio ciothe rĩ, na nĩ ciana nyingĩ rĩ, according to the government spokesman ndĩraiguire makiuga nĩ 290,000, 298,000 families atĩ nĩcio displaced rĩ. Ciana 298, mĩciĩ 298, na rĩngĩ kũndũ kwĩna twana twĩrĩ tũigana ũna. Hihi nĩ ũgũkĩona ciana icio rĩ nĩ ciana nyingĩ. In fact, data ĩrauga haha atĩ kũringana na Mr Isaac Mwaura, family 54,837 nĩcio ikoretwo displaced, icio nĩ nyũmba. Na gakiuga atĩ andũ enyewe nĩ 293,661 people. Ũguo nĩ andũ 293,000 Acio nĩo na tũraria magana ũhoro. igũrũ. Andũ 200,000. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu ithe ndũgũkĩona ciana icio cigakachapu atĩa na na iria arĩa ingĩ. Na arĩa maingĩra. Ĩ tondũ rĩu magĩcoka cukuru nĩ magĩcoka na mekwambia gũgĩthoma. Tũkiuge thirikari nĩ njũĩ tondũ nĩyo ĩna guoko kũraihu na nĩyo nyene maũndũ mothe, na maũndũ mothe mekagwo nĩ thirikari. Hihi nĩ makĩrĩ na mĩbango mĩega cukuru ciacokwo atĩ mahakikishe kwanja safety ya ciana nĩ yarorwo mũno. Nĩ yarorwo mũno atĩ gũtirĩ mwana ũngĩthiĩ atuĩke nĩ akuo nĩ maĩ. Good. Ona tukĩaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo curriculum ya gĩthomo, he mũndũ ũraugaga atĩrĩrĩ, na ngũcokie thutha hanini, 2020 rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire bũrũri-inĩ, former president nĩ arũgamirie gĩthomo gwa kahinda ka almost 8-9 months na magĩcoka gũ catch up thutha-inĩ ũguo. Was it in a hurry arutwo aya macokererie mathukuru, tondũ rĩu ona president nĩ statement yakĩarĩria bũrũri nĩ augire mbeca iria muoyaga cia NGCDF rĩu citwarei harĩa gwaka-inĩ mathukuru marĩa mamomokete, tondũ he mathukuru mamwe mamomokete. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, he mathukuru marĩa rĩu andũ aya tũrauga 200,000 rĩ, amwe ao me mathukuru macio. Niĩ hakwa bwana Kariũki rĩ, my honest opinion, okorwo nĩ ndĩroragia, no ti ndĩrakĩũrio, no okorwo nĩ ndĩroragia Korwo rĩ, nĩwe wĩta Kenyatta. Ndĩ Kenyatta rĩ, ingĩraigire twambe twĩhe wiki 2, 2 weeks more, ta thirikari, ciana ici mũciĩ, nĩgetha maĩ maya makorwo mahũahũa, njũĩ ciathiĩ thĩ, ĩ tũkĩone rĩngĩ gũtikura, ciahũahũa gũcoke gũkorwo atĩ cioro angĩkorwo gwitũ Kabete, na nĩũĩ gwitũ Kabete drainage ti njũru mũno rĩ, ĩ Kabete tondũ no haha, no kwĩna cioro cia thukuru, cioro ta inya, cukuru inya ingĩkwĩra, ngwĩre Kaiba Primary School, cioro nĩ ciakĩamomokire na mũmbunge ndakĩhotete gwaka. Koguo ciana icio Kũmomoka biũ. Ĩĩ nĩ kũmomoku. Kaiba Primary School, ngwĩre kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ Primary School, cioro rĩu hatirĩ as we are talking. What do you mean? I'm telling you the facts on the ground. Ndĩrakwĩra ũhoro wa gwitũ Kabete, na ũmenye terrain ya gwitũ rĩ ti njũru, ti njũru Kabete. No ciramomokire hĩndĩ ĩno ya mbura. Ndĩrakwĩra Kaiba Primary School, Wangigĩ Primary School, Mũgũga haya Primary, kũu gũtirĩ cioro completely. Ciana nĩ waiga cicoke cukuru on Monday. Ciana icio okorwo ti mĩrimũ cikũgĩra cukuru rĩ, cirĩthiaga cioro kũ? Na no nginya ithiĩ cioro. Correct. Na nĩ wamarehe na gũtirĩ. Koguo niĩ okorwo nĩ niĩ, assessment ĩno nĩ ĩngĩambia gwĩkwo. Ĩkwo assessment. Yes. Ambunge aya nao mateng'ere mathiĩ maka ingĩrakwo rĩu cithimwo na ciambia gwakwo. No tau ndĩronire mũmbunge witũ gwĩtwo wa macukuru, na no mũmbunge mwega, nĩ arateng'erire, nĩ arathiũrũrũkĩte mũthenya ũngĩ kũhe andũ kamũtu. No kamũtu kau rĩ, yes, tiko kena bata mũno, tondũ niĩ ona wahe kamũtu rũciũ no anga ngakĩrĩa. Cioro nĩcio ciĩna bata cia thukuru. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa merĩtwo nĩ president meke through NGCDF. Yes. Rĩu angĩthiĩte cukuru ya Wangigĩ Primary, agathiĩ cukuru ya Kaiba Primary, agathiĩ cukuru ya Mũgũga, yes, cioro icio ciothe cigakorwo cikĩambĩrĩria gwakwo, ciakwo werũ werũ. Correct. Tondũ hatirĩ. Yes. Rĩu ciana tondũ nĩcigũcoka cukuru rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Niĩ okorwo nĩ niĩ ndĩrorio, ingiuga wiki igĩrĩ. Yes. Angĩkorwo tũraria ũhoro wa Kabete, na nĩ tũrauga Kabete ti kũũru kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa kũrĩa mathukuru rĩu mahutĩtio na njĩra nene na makĩria, mũthanga kana tĩri ũkaingĩra mathukuru-inĩ na ũkaingĩra kũu. Ũcio nĩ wa mbere. Instance ya kerĩ rĩ, andũ nĩ mathamio kũrĩa mangĩũrĩra, rĩu marakoma mathukuru-inĩ. Angĩkorwo rĩu mathukuru nĩ makahingwo Monday, ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Thursday, ũcio nĩ Friday holiday, Saturday, Sunday, koguo nĩ methe gwa gũkoma. Ona cukuru nyingĩ rĩ, cukuru nyingĩ nĩ tũratũmĩrwo haha, ciana gũkũ Western, ciana gũkũ Nyanza, ci maĩ makinyĩte nuthu, cikunĩkĩtwo nĩ maĩ kabisa cukuru. Ingĩ nacio na gũkũ Narok still nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona mbica icio cia thukuru icio. Yes, yes. Ci submerged biũ nĩ maĩ, ci nginya mabati igũrũ. Yes. Ingĩ o toguo waiga, nĩkuo andũ merĩtwo mathiĩ gwetha wĩgitio. Yes. Na andũ aya cukuru cia tondũ nĩ yahingũra, ũgakĩmera atĩa maime kũu, kũmatwara kũ? Gũgacoka gũgakorwo atĩ cioro ici cia cukuru nyingĩ nĩ njihũre maĩ. Hau nĩ hegũkorwo hena problem, na nĩ hegũkorwo hena gathĩna, na nĩ crisis. Na thirikari rĩmwe nĩ ĩkaga maũndũ mangĩ ĩkĩenda kwĩreherera crisis makĩria, tondũ outcry ĩrĩa ũkũigua kuma Monday Nĩ nene. nĩ ũkũmĩigua Monday, nĩ ũkũmĩigua. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kinyati, nĩ tungataga kũrĩa county, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo disaster management fund. Andũ aingĩ matirĩ mataũkwo. Tageria gũtaũkĩra mũthuri wĩ harĩa mũthure, mũtumia wĩ harĩa gĩcagi, tondũ nĩ aiguaga nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa disaster kĩrutaga wĩra atĩa, na funds ici irekagĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo disaster. County ĩingagĩrĩra ha? Tondũ rĩu ningĩ nĩ kinya handũ ũkagĩa nginya na kĩndũ tũgwĩta blame game. County ĩrauga ũtũ ũũ, national government ĩrauga ũũ, nayo maũndũ ũguo institution itiganĩte ĩrauga ũũ. How does this ũndũ ũyũ ũkaga gũkinyanĩra atĩa kũringana na allocation ĩrĩa tũngiuga nĩ ya kĩndũ gĩtagwo disaster management funds? Ĩĩ, mbeca icio nĩ thĩinĩ wa budget rĩ yothe rĩ, nĩ gwĩkĩragwo mbia cia gĩthemba kĩu. Good. National government ĩna mbia icio, tondũ budget ĩgĩthondekwo nĩ gũtigagwo mbia ciĩtagwo cia disaster management fund kana emergency, na cigakorwo ciarokĩtĩtwo na nĩ mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩũka. Yes. Kaunti o taguo budget ĩgĩthondekwo onayo ĩgakorwo nĩ yekĩrirwo mbeca icio cia disaster. Haya. No gũke ũndũ. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kinyati, tũraria ũhoro wa county, county mbia ici rĩ itengagwo nĩ MCAs tondũ nĩo mathondekaga watho kana gũgũthiĩ atĩa? Ĩĩ. Hau nĩ wega tũtherie. Ĩĩ. Koguo nĩ ajumbe arĩa mekũrĩa county assembly. Ajumbe acio me kũu county assembly nĩ megũthondeka kĩrĩa tũngĩkua nĩ disaster management fund. Ĩĩ, magĩthondeka watho rĩ, no nginya mekĩre mbeca cia disaster ĩrĩa ĩtoĩkaine, ti floods. Yes. Ona nĩ kũrarĩ Ona tau nĩ mĩaki. kũrarĩ COVID Yes. kana mĩaki Correct. kana ũndũ ũngĩ ũngĩũka, tondũ nĩ kũĩkaine thĩinĩ wa thirikari rĩ, kwĩ ũndũ ũngĩũka. Yes. O tawe ona wĩ gwaku mũciĩ rĩ, ũngĩbanga budget ya mũcara rĩ, Yes. nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gotukũ mũru, ũgagatigia In case. no gũke mũrimũ, Yes. no gũke kĩ. No gũke ka emergency ũguo noguo gwĩkagwo. Ona CDF no ĩtigagia mbeca ciĩtagwo cia emergency fund. Koguo na mũmbunge nĩ arĩ nĩ enacio mbeca cia emergency fund, ena kwendwo mirioni 5 gũthiĩ na igũrũ ona mũmbunge. Koguo rĩ, county budget ya county to nĩ nene rĩ, koguo agagĩkorwo ona angĩkorwo matigĩtie 2% ya emergency fund rĩ, ũkona mbeca icio rĩ, rĩngĩ nĩ mirioni o mirioni 100 rĩa kĩndũ ta gwitũ Kiambu. Na mbeca icio rĩ, mbeca icio ta rĩu ihinda ta rĩrĩ nĩcio irahũthĩka, nĩcio ũrona ikĩgũthiĩ ikagũra ikondoro icio, ikagũra irio ici. To ta rĩu gavana wa Matangi araheana gĩkondoro na akaheana mĩrengeti na akaheana gift hamper ya shopping ĩna maguta, ĩna mĩtu ya ngima na ya ngano na cukari, ka shopping ga kũrĩa ta wiki ĩmwe, agacoka agakũhe token. Token nĩ ciringi ta 10,000, ũgathiĩ ũkombora nyũmba. Noguo nĩguo wambie handũ ũthiĩ ũkombore nyũmba, wamũiria rĩngĩ maĩ mahũĩte, ũgĩcoke ũcoke. Na mbeca icio cikĩrĩ ho na nĩcio iraruta wĩra ũcio. Mbeca icio nocio cia kũrĩa rĩu kũhingĩtwo mũno nĩ mĩtaro ya maĩ, kĩragita gĩkahũthĩka kũmobilize andũ acio. Tondũ nĩ ũkuona andũ nĩ mongererekete a wĩra, andũ a kũhingũra mĩtaro kwa unclog na kĩ na kĩ. Andũ acio mekũrĩhwo na mbeca irĩkũ? Tondũ mekũheo kawĩra, mahetwo tũmawĩra twa mweri ũmwe. Makarĩhwo na mbia icio. Koguo icio nĩcio irutaga wĩra ũcio, nĩcio iraruta wĩra ũcio. Maithori. Na nocio igũthiĩ na mbere ikĩrutaga nginya rĩrĩa kũrĩtiga ũhoro ũyũ. Koguo rĩu kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩgĩna kĩa disaster management. Talk of tũgĩũka kũtiri ũhoro wĩgiĩ mathukuru kũhingũrwo, mũndũ gwĩtwo Mr. Kenyatta, aciari kũringana nawe moete ũhoro ũyũ na njĩra, of course we wĩ mũciari na kũrĩa umĩte nĩ kũrĩ na aciari na nĩ ũiguĩte maybe andũ makĩaria kuma mũthenya wa ira, take yao nĩ ĩrĩkũ, kana marĩ ona hahũ kidogo, kana ona marauga nĩ ma tũngĩrambire kũheo kahinda ka wiki ingĩ igĩrĩ ũhoro ũtũhorerie? Ta gwitũ Kabete ti kũũru mũno, gwitũ Kabete ti kũũru mũno, no rĩu aciari no maranegena tondũ angĩ ciana ciao ithomaga Gĩthumo, ciana ciao ithomaga Mombatha, ciana ciao ithomaga, yani tondũ thĩna ũyũ wĩ bũrũri wothe rĩ, na bara nĩ nduĩku rĩ, bara nĩ ihingĩkĩte rĩ, thukuru icio cina thĩna rĩ, aciari magakorwo mena tension na maramaka makarigwo cukuru ciao cicoke, tũcoke twĩke atĩa, tũrore nakũ. Rĩu koguo na nĩ ũkuona aingĩ matiratwara ciana Monday, aciari aingĩ ĩyo nĩyo feeling ĩrĩa ĩ kũrĩa, mambe meterere mone Monday gwatwarwo rĩ, andũ magacoka gũthiĩ atĩa, gũgathiĩ atĩa. Haya, tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi na ngathĩti ĩyo nĩ ĩtarĩirie ũhoro ũyũ, na nĩ ngwenda tũteithĩrĩrie kũnyita ũhoro ũcio tondũ mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi ira nĩ ararĩ mbere ya mbunge na nĩ arekorire haceki agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment, na kamĩtĩ ĩyo ya andũ 11 ĩngĩona mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi ena mahĩtia nĩ kuga atĩ nĩ egũkorwo minister wa mbere gũkorwo akĩ-impeachwo thirikari-inĩ ya President William Ruto. Tũkũrora tũranie ũruti wa wĩra wa andũ aya tũreta ma CS ũhana atĩa. Mũthenya wa ira Ngai nĩ mwega marĩgĩtarĩ nĩ maragĩcokereirie wĩra-inĩ na maũndũ ta macio, na gũtuĩka mũndũ ũgwĩtwo na Kumincho nake nĩ ekorete gĩterenge-inĩ kĩu, no mũndũ wonekanĩte gũkorwo amũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Linturi. No tũtanaingĩra hau, mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ ndĩrathiĩ ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩkĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Nĩ kambuni yũĩkaine ta Atlas Mabati. Kambuni ya Atlas Mabati makoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru na makĩria barabara-inĩ ĩrĩa tũngiuga nĩyo barabara ya Kamiti Road, hakuhĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrĩa kĩũĩkaine ta Rubis Petrol Station. Kambuni ĩno ya Atlas Mabati makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe, nĩmo mabati marĩa tũkiugaga nĩ mabati ma kana mabati ma kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ box profile, mabati ma Jenga tile, mothe mabati marĩa ũrenda. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩanĩria nao na makĩria, mena namba ciao cia thimũ nĩ 0743 444419 kana 0743 444418. Ũngĩmahũrĩra thimũ ta mahũrĩre thimũ thaa ici na makĩria ũmere atĩ namba ĩyo woya guoko kwa Mũthingi TV nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra discount mama. No ũkĩamũkagĩra discount mama, nĩ wega njikare ngĩkũmenyithagia atĩ makĩrĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kamiti Road thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis Petrol Station. Oho nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga na njĩra ĩthiranĩte atĩ andũ aya megwĩtwo Atlas Mabati nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo free wide, kana nĩ mekaga country wide delivery. Koguo wagũra mabati maku ndũkagĩe nganja atĩ cia kana nganja ya gwĩciria megũgũkinyĩria mabati maya atĩa. Ũma nĩ atĩ we wagũra mabati nĩ megũkorwo magĩgũkinyĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrenda twambĩrĩrie kana tũgĩcokeria nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkũmenyithagia ũhoro wa andũ aya megwĩtwo ti Atlas Mabati, no ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. No ningĩ ndĩrenda rĩu tũkorwo tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo CS Mithika Linturi. Mũndũ gwĩtwo Kenya ti ngathĩti nĩ ĩtarĩirie ũhoro wa Linturi. Ndiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? Mithika Linturi nĩ angenagia tondũ nĩ CS na tũmathĩna tũingĩ na tũmathĩna twamumire thutha. Ira ndiũĩ kana nĩ waiguire ngathĩti nĩ ĩtarĩirie. Yandĩkĩte atĩ Linturi love affair clout ouster trial. Bathĩ mwĩroreri nĩ wega ũikare ũkĩmenya atĩ Linturi araugire atĩ mathĩna maya mothe aragerera ma nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake. Na no ngwĩre ũguo niĩ bwana Kariũki, Atĩa? niĩ ndĩ family man. Ndũtige gũtũmakia. Nĩ ndĩ mũtumia na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ũmwĩkaga ũndũ thaa ici, no gũtuĩka rĩrĩa mũtumia akambia revenge, caitani we mwenyewe oyaga gabuku akambia kuoya notes. Mũtumia Maina nĩ ũraigua. Mũtumia we mwenyewe angĩtua gwĩka revenge, ona nĩ ũkũmwĩka ũmũthĩ na akire, rũciũ akire, no nĩ aragũbangĩra ũndũ ũgoka nginya rĩngĩ mĩaka 5. Hau hau nĩ ndanaria na nĩ wamwĩra sorry na etĩkĩra na matiriganagĩrwo, memory yao ĩkoragwo ĩ photographic. Koguo nĩ handũ maigaga. Nĩkĩo waiguaga mũtumia agĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twacemanirie rĩ, na mĩaka 5 mĩthiru, wekĩrĩte tai ya black na we ndũngĩririkana, ona ũngĩragia kũririkana kĩrĩa wekĩrĩte, ndũrĩ na nginya idea. Ona agakwĩra twaririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũirĩtu ũrĩa wahĩtũkire hau rĩ, rĩrĩa twaragia rĩ, wakĩmũrora mũno, wekĩrĩte nguo ya red na ndũngĩririkana we. Rĩu atumia Linturi na nĩwona mũhiki ũyũ wake nĩ acokire agĩtuĩka mũmbunge wa kũrĩa Aldai. Nĩguo rĩu akĩrĩ thĩiniĩ mũno na kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, to nyendaga ngatigĩrĩra nĩ athira rĩ, ngũmũnina atĩa? Nĩ he kaũndũ mekanire acio. Na divorce yao rĩ, nĩguire gũkĩrwo rĩ, no ĩyo ya mbere tu gũkorwo ĩ live Kenya, tũkamĩona live. Kenya tiratũma ũhoro ũyũ ũhana ũyũ wa cama na ti ũhoro. Aca nĩguo. Na rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ agatigĩrĩra nĩ anina mũndũ ũyũ. Na nĩ okorwo nĩ Linturi, no ngerie na njĩra nyingĩ mũno ũrĩa ingĩ make peace na mũtumia ũyũ. Peace kana nĩ kũ resign? Tondũ no wakwa, nyambe ndĩmũthaithe, na arĩ wakwa. Yes. Na nĩ wake, arĩ wake. Yes. No no gũtuĩka nĩ matiganire, amũthaithe, tondũ no akamũnina na njĩra nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa warĩtio nĩ President William Ruto kuga ministers matikoragwo makĩmenya ũrĩa ministries ciao iraran. Iraran, correct. Tondũ rĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra Mithika Linturi ndathondekaga fertilizer na tiwe storekeeper. No rĩu no ũrorio. Arerwo the buck stops with him. Kwĩ mũndũ wĩtagwo PS. PS nĩwe accounting officer wa mũndũ gwĩtwo ministry. Koguo PS wa ministry ĩno ya agriculture nĩwe wagĩrĩirwo kwanja gũkorwo akĩũrio. Fertilizer ĩno rĩ, yokaga atĩa? Yathiaga atĩa? Tondũ nĩ ũkuona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩekirwo intentionally. Mai ma bunda magĩkorwo atĩa fertilizer-inĩ. Na kagoto. Na kagoto. Ndũkuona ĩno nĩ intention. Na ũndũ ũyũ wake ũgacoka ũgapoliticizwo mũno tondũ tugaga wa mwega ũcirwo ta wa mũũru. Correct. Nĩ tuonire ũndũ mũnene mũno wekĩkire kũrĩa airport. Gũgĩtuĩka nĩ kwahora thitima airport. Nĩ ũndũ wa generator. Ndĩreciria nĩ institution ta ĩrĩkũ rĩu. Rĩu we wĩrage andũ atĩ TV haha nĩ yahora atĩ thitima nĩ ciora. Rĩu ũngĩra andũ atĩa? Airport ĩrĩa ĩragerera nginya ma president ma thĩ ya Kenya thitima ikahora. Ũgacoka ũgakorwo nĩ kũraira kũrĩa igũrũ. Twaregire kuona Murkomen akĩrwo resign nĩkĩ? Twaregire kuona akĩrwo resign nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria itarĩ ona ndeciria. Tondũ ũndũ ũyũ rĩu wa Linturi haha nĩ ũra politicizwo mũno mũno mũno. Ũkaingĩrĩrwo politics. Politics. Nĩ tuonete Kenya ng'ima gũkĩgĩa blackout. Na kwĩna minister wa energy. Blackout Kenya ng'ima. Na ti rĩmwe na ti merĩ. Waitata merĩ gũkandĩkwo na makandĩka ĩĩ nĩ ma thitima nĩcihorire Kenya ng'ima. Which is very wrong. Twaregete kuona minister ũcio akĩrwo resign nĩkĩ? Nĩ gũgĩkĩkĩte maũndũ o maigana ũna ministry ĩngĩ maũndũ maingĩ Na maũndũ maritũ na matarĩ mega no tũtionete andũ makĩrwo ma resign. Yes. Gĩthuka Minturi niĩ nĩ ndĩramũiguĩra tha tondũ gacĩra kau aragerio hihi no gathiĩ ũguo konekane tondũ Kenya kwendagwo wĩke kaũndũ gacoke ga politicizwo ga politicizwo gũkoneka rĩu ũndũ ũcio maheni macokeretwo mũno rĩ monekaga nĩ ma nĩ ma ndiraiga fertilizer ndiokire njũru nĩyokire waigua ĩna mai ma bunda waigua ĩna kagoto waita ũguo ũkona waita mũthanga ũkarigwo mũthanga ũcio no watahirie. Yes. Ĩyo nĩ intention ya andũ marenda gũkũnina na makĩmake na makĩmĩingĩria kũrĩa ũkaigua kamwe konekana kũrĩa Western twĩrĩ twĩrĩ tuonekana Central. In fact ndirikanaga nginya mũnini wa president akiuga atĩ ciarĩanga bagi amount ĩrĩa augire ya bagi tiyo mũndũ ũgwĩtwo CS Moses Kuria na mbere augire ya bagi tiyo hĩndĩ ĩrĩa Linturi athiĩte nake augaga atĩ nĩ ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo deputy president augĩte nĩ 50,000 bags nake Linturi augaga nĩ only 3,000 bags koguo ona o enyewe matiamenyaga nĩ bagi matiamenyaga tondũ nĩ ngari ĩmwe yamenyekire ĩ mũndũ akandũ makaheo Kenya bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mũritũ mũno ngari ĩmwe ĩkaheo mbeca ĩka make sure na tũmũndũ tũigana ũna tũrĩa corrupt tũkaheo mbeca fertilizer ĩyo ĩingĩre kũrĩa tondũ nĩramenya rĩ gũthau ũyũ wĩ haha igũrũ nona ndoĩ ndĩrakĩmũiguĩra tha na mũtumia wake nĩ ma o ta ũguo araiga nĩ ekũmũnina nĩ arĩmũnina na nĩ revenge areka na revenge ya mũtumia gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu ona ndũkarende nĩ njũru nĩ njũru mũno Saitani oyaga notes mũtumia ageka revenge kau nĩ kega kau rĩ kau nĩ kega koguo rĩu kumanagia na hau ndikĩũĩ woni waku na makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩthi angĩ angĩkorwo nĩ tũraingĩria politics in the in the in the in the limelight ya mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi mũndũ ũyũ nĩ wa gĩcigo kĩrĩa nĩ wagweta ministry ĩngĩ na ndiũĩ kana nĩ gũkorwo ndahĩtia mũno kuga ũguo na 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 mwĩrori nĩ ũgũkĩnjohera andũ arĩa tũngiuga ma CS a kuma gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ nĩ tuonire mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria harĩa arĩ agĩcenjanio kumanagia na kĩrĩa andũ makiugaga atĩ nĩonekanĩte ta araruta wĩra mũno rĩu ningĩ nĩ Mithika Linturi yet ũguo gwatarĩria harĩ na andũ angĩ mekaga maũndũ no tũtiguaga mbara ciao mũno ta rĩu ndakwĩrire thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ o mũgĩkũyũ correct ta rĩu ona andũ amwe mararuta wĩra ũyũ wa kweheria Linturi ũyũ rĩ no andũ a gwitũ no marabangabanga ũrĩa mũndũ ũcio angĩehera na mũndũ ũyũ ehera gũtirĩ na possibility atĩ nĩ gũgĩkĩrwo mũndũ wa Mount Kenya president no arehe mũndũ o kũrĩa angiuma na mũndũ wanyue handũ at least na akoragwo hehegega ona gũtuĩka onao mathiĩ harĩa ona twamarĩrĩria maticokaga gũteithia andũ aitũ mathiaga gwĩteithia o enyewe tondũ andũ acio othe ũragweta hau kuma waziri Moses Kuria kuma Alice Wahome andũ aya aitũ othe meitĩ-inĩ ndigwĩciria he andũ aitũ mokĩte magabirwo on the ground moete andũ aitũ makamahe contracts makamaheithia mawĩra national government andũ acio nĩ mũndũ witũ no nĩ kũrĩa ararĩa we mwenyewe ararĩa wega na gĩciko na akarĩa na kamũtĩ ta China no ti atĩ nĩarateithia andũ kũrĩa ground koguo Linturi niĩ korwo no ndĩna kĩrĩ na ũhoti no njuge na no ndĩmwarĩrĩrie njuge arekwo tu arute wĩra tondũ mathĩna maingĩ maya matongoretio nĩ mũtumia na andũ a kũrĩa kũngĩ na ngacokera nĩ magitagĩrwo mũno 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 ndakũhe example na Murkomen na nĩ ũkũmenya nginya accident iria ciothe tũkoretwo cikĩ happen barabara barabara accident nyingĩ mũno no kona biũ biũ Murkomen gũtirĩ ũndũ mũnene ekĩte ndiũĩ kana ũngĩringithania mũndũ ta Murkomen na minister ta ũrĩa warĩ kuo Tharĩti Mĩchũkĩ ũhoro wa transport ndiũĩ kana no wone atĩ rĩrĩa kũrakuĩte tondũ gũtanoka njanga ĩno rĩu tũrarĩria ya kĩrĩa twambĩrĩirie na barabara accident cirakoretwo ci njũru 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 nginya ngari cia cukuru nginya kĩ ũhoro wa nduthi igatuĩka mess barabara no gũtirĩ ũndũ Murkomen ekaga mũnene na ndũngĩmenya kana kwĩ minister ta ũcio barabara ici citũ itirahingũrwo itirekwo atĩa ĩ nginya kũrĩa kwagĩrĩire kũhingũrwo ũkonaga karĩ kathĩna kanini no thimũ ĩmwe minister angĩhũra no ũkona ndareka ũguo ndakũhe ũhoro wa airport ũrĩa gwathire na andũ acio othe gũtirĩ ũndũ mekĩte na matiũragio minister wa energy Churchill gũkagĩa blackout gũkagĩa mathĩna macio mothe No matiũragio nao gũtipoliticizagwo. Koguo andũ aitũ nĩ ngwenda magĩe na ũgĩ, especially andũ a gwitũ Mount Kenya region, na mamenye andũ ao makĩatakwo makarora tondũ wa mwega ũgacirwo ta mũru. Yes. Mũndũ gwĩtwo Linturi tũgĩtigana nake he hĩndĩ ngathĩti yaigĩte harĩ minister atano me on the spotlight. Linturi nĩ arĩ ũmwe wao, na mũndũ gwĩtwo ti minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũgomo wa marĩgĩtarĩ mũthia mũthia nĩ na tũngwĩciria twario nawe haha hĩndĩ ĩrĩa mũgomo ũcio wacacĩte na ũgakiuga atĩ nĩ wega thirikari nene ĩkorwo ĩkĩetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra mũgomo ũyũ nĩ wathira. Mũndũ gwĩtwo Kĩnyatĩ, tũteithie ku understand kaũndũ ke haha ũhoro wĩgiĩ health. Ũhoro wĩgiĩ health nĩ devolved. Nĩ gũkiuga atĩ harĩ na gĩcunjĩ kĩmwe gĩkoragwo kĩ national government na kĩngĩ gĩkoragwo kũrĩ county government. He kĩũria ngũkũria na nĩ very direct. Hĩndĩ ĩrĩa health ya devolvirwo kuma kũrĩ national government, nĩ health ma devolvire kana nĩ ma devolvire nginya kĩrĩa tũngiuga nĩ funding kana funds? Tondũ nĩ ũkoraga yes nĩ devolved, andũ arĩa magwo nĩ kũrĩha marĩgĩtarĩ rĩu nĩ county. Kũrĩa nĩ ma devolvire health no matia devolvire mbeca ici cigokaga kũrĩ counties. Nĩ ma devolved, health nĩ devolved. Tondũ mandagĩtarĩ cirehagwo nĩ government na nurses na kĩndũ gĩgwĩtwo ona gũkĩandĩkana na kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ cia level 3 cia level 4 nĩ cia county government. No rĩu nayo thirikari nene nĩ yendaga gwĩtigĩria mbeca thĩinĩ wa sector nyingĩ. Yes. Tondũ thibitarĩ cia level 6 ciothe ciatigĩirwo national government. Koguo makaiga atĩrĩrĩ, nĩ thibitarĩ ta Kenyatta National Hospital, AKU, icio cia nĩ cia national government. Yes. Thibitarĩ icio cia level 6 cia national government, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mena mbia cia health matiadevolvire, matianeanire mbeca ciothe iria cikoragwo cibangĩtwo thĩinĩ wa national parliament ci cia health, matinete counties. Na nĩkĩo wonaga rĩu gwatua kũgĩa mathĩna rĩ, mandagĩtarĩ maya na kĩ rĩ magacoka kwĩ national government kũrehere thĩna kuo, tondũ mbeca nyingĩ cikũrĩa. So okorwo nĩ na niĩ nĩguo ingiuga mandagĩtarĩ ingiuga macokio national government, marĩhagwo nĩ national government. Ndarora haha ngona atĩrĩrĩ, allocation ĩno ya mahetwo mũigana wa 138 billion financial year 2023-2024 financial year, na maugĩte nĩ marenda kũmĩ increase to 147. Magĩrĩirwo nĩ rĩrĩ, either national government ĩke maũndũ merĩ. Yes. Either ĩtigwo na mandagĩtarĩ mothe me national government na maheage mũcara, kana madevolve mbeca ciothe kũrĩ counties. Kũrĩ counties. Rĩu nĩgetha mandagĩtarĩ rĩ na health sector fully rĩ ĩmenyagie maũndũ maya mothe nĩ devolved, nĩ mekũrĩ devolved. county. Yes. Na ĩtige kũingĩrĩra ũhoro wa ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ health. Tondũ thirikari nene nĩ ĩkoragwo ĩhithĩire counties na maũndũ maingĩ. Yes. Okorwo nĩ ndawa ũmenye nĩ thirikari nene nĩyo yendagia direct. Kuma kũrĩa gwa Kemri. Kuma kũrĩa gwa KM KEMSA. KEMSA, sorry, KEMSA. Yes, yes. Nĩyo ĩtagia ndawa na nĩyo yendagia. Solo nĩyo mendagĩria thirikari cia county. Nĩ maũndũ maigana ũna makoragwo mamehithĩire matarekereirie. Koguo okorwo nĩ kũrekereria marekererie kĩndũ gĩothe, kana mandagĩtarĩ maya macokio kũ. No nĩndĩragĩkenera ũguo thirikari ĩraiguithanirie na ndagĩtarĩ, na nĩgetha ndagĩtarĩ icoke wĩra, tondũ nĩ kũrarĩ na thĩna mũru mũno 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 mũno, na andũ magakua na makahinyĩrĩrĩka. Ta rĩu mũndũ ũrekagwo dialysis, dialysis ũmenye gwĩkwo mũthenya ũmwe thibitarĩ ya thirikari nĩ ciringi 5,000 ĩkũruta Kenyatta, na mũndũ ekagwo rĩngĩ ta maita merĩ wiki nĩ ciringi 10,000, 5,000 5,000. Rĩrĩa kũrahingĩtwo ũguo thibitarĩ ya private ũkaigua ĩrarĩhia 12,000 Dialysis ĩmwe. kana 12,000 to 15,000. Ũkona rĩu andũ aingĩ ũraiga mũrwaru wanyu hau tondũ mũtingĩ afford, na ũmenye andũ arĩa mathiaga thibitarĩ cia mũingĩ nĩ andũ arĩa mena thĩna, nĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩkire, na koguo nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ngatho mũno, na ndĩkanareke rĩngĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ matuĩke atĩ no magome. Mandagĩtarĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcekwo wega mũno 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 mũno, matuĩke atĩ no magome magaikaraga mweri mũgima me mũciĩ Andũ makĩrĩa thĩna magĩkuaga. Haya, kĩtũranie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na ũndũ ũyũ wĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ intern doctors, na ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩciria warehete warĩ tondũ David nĩ augaga nĩ marĩtie, no rĩu ũhoro ũyũ wa andũ aya megwĩtwo intern doctors ũkĩonekana gũkorwo ũrĩ kĩhĩnga mũno. Kũringana nawe nĩ metagia mbeca nyingĩ kũringana na harĩa tũrĩ ta economy ya bũrũri wa Kenya? Ndagĩtarĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo tondũ gĩthomo kĩa ndagĩtarĩ kĩ goro mũno. Ũkwaingĩra gũthoma ndagĩtarĩ, kothi ĩyo ĩhũthagĩra o makĩria ma mirioni 5 tu 7. 5 to 7. Nĩ gũthomera ũndagĩtarĩ. Na ũmenye nginya mĩaka ĩrĩa ũgũthoma no mĩaka still 7. Ndũthomaga ta degree ici ingĩ. Ũthomaga mĩaka more. Koguo ndagĩtarĩ akiuma nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo tondũ kuga intern doctor ti kuga atĩ ndoĩ gũthondekana. Yes. No ũrĩa erĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho ũcio nĩ marũetereire. Etereire rĩrĩ marute wĩra na ndagĩtarĩ wĩna experience, no ti atĩ ndoĩ gũthondekana na ndoĩ gũthĩnjana na ndoĩ kothi ĩyo ekĩte oĩ biũ na akarĩkia. Yes. Koguo okĩte ona mandagĩtarĩ rĩu maya intern nĩmo matigagwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ mũnene. Tondũ ũyũ mũnene okaga tarĩ gũ confirm procedure ĩyo. Yes. Agoka na nĩwe makaga mũno tuge ta neurosurgeon kĩwĩtia tingĩ agoka agaceka akaiga oh nĩ ũcetete kĩ sawa oh agathiĩ. So intern doctor nĩ wĩra akoragwo akĩruta ngeno na ndagĩtarĩ akoragwo hana mũthigari. Mũthigari ingĩra kĩganjo ambagia kũrĩhwo mweri wa mbere. Aingĩra kĩganjo tu. Yes, mweri ũcio wa mbere akoragwo akĩrĩhwo mũcara. Tondũ nĩ kuga atĩa mũndũ ũyũ athiĩ already nĩ wamũne mũcinga enaguo, koguo no eke anything. Na koguo mũcinga ũyũ ũngĩaga gũprotectwo nĩ ũiguaga harĩa heragwo atĩ ũngĩhutia mũthigari nĩendagia mũcinga. Hau nĩho tondũ ũngĩkĩmũne mũcinga ũcoke ndũramũrĩha. Yes. Koguo nĩkĩo aingĩra kĩganjo ambagia kũrĩhwo. Nao ndagĩtarĩ intern tondũ nĩ arĩkĩtie gũthoma already nĩ ndagĩtarĩ, no ũrĩa maraikara no wĩna experience maikare ihinda rĩigana ũna nĩgetha atuĩke nĩeka atĩa nĩaneo rĩu license ĩyo ya gũ practice e wika. Yes. So magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo angĩkorwo mũmbunge ona okorwo akinyire class 4 nĩacaria mbeca kũrĩa gũcaria na nĩoka nĩahoya kura nĩaheo nĩacoka nĩaraheo mũcara wa mirioni na nĩaraheo maũndũ macio mothe na insurance na kĩ na kĩ. Ndagĩtarĩ angĩaga kũrĩhwo wega nĩkĩ? Na allowance. Na allowance nyingĩ akarĩhagĩrwo ndege. Ndagĩtarĩ angĩaga kũrĩhwo nĩkĩ? Nĩarĩhwo mbeca cikuo bũrũri ũyũ cikoragwo kuo. He mũndũ ũraugire ũguo, ndĩraugire ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ, mbeca cia Kenya ihũthĩkaga Kenya, itihũthĩkaga Tanzania na itihũthĩkaga na Uganda. Yes. Koguo mbeca cia Kenya iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manengerwo kĩrĩa gĩ kĩao. Nĩ marĩhwo. Good. Rĩu nĩ ikinya rĩega rĩu rĩa andũ megwĩtwo ti thirikari nene gũkorwo atĩ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩũka into a conclusion thutha wa thikũ 56 days or so cia mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ, na marakiuga atĩ nĩ mwĩhoko wao atĩ maũndũ marĩa mandĩkanĩire na thirikari megũkorwo magĩkinyanĩrio. Kĩngũria kĩũria kĩa mũthia tũgĩũka gũtiriha haha, ũmwe wa maũndũ marĩa mendekithĩtie na ngathĩti ĩyo nĩ ĩtarĩirie nĩ CBA ya 2017 ĩrĩa mandĩkanĩire, na mũndũ ũmwe agakiuga atĩ mũndũ ũmwe twarĩ nake haha nĩ augire atĩ CBA ĩhũthĩkaga hĩndĩ ya siasa. Nĩkĩ? Tondũ CBA ĩno yahũthĩkire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 ĩkũhorerio, no mandĩkanĩra ndĩacokire kũrutithio wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agĩka campaign kwĩrĩkanĩte atĩ onake nĩ arĩ na maũndũ marĩa mandĩkanĩire na marĩgĩtarĩ atanathurwo, atĩ mwona mwathura nĩngĩka no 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 na maũndũ maya, na nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga CBA ĩno ya 2017 ĩtanakinyanĩra nĩ kwarĩ na ĩngĩ ya 2013 ya 2013 ciũkĩte ikuanĩte ũguo. Kũringana nawe CBA ici rĩ nĩ iteanĩrio kana gũgũthiĩ atĩa? Because what is the essence twandĩkanĩre CBA njoke ngaga kũmĩkinyanĩria? O ta ũrĩa kwĩragwo Bwana Kariũki, nĩ ũiguaga karũgano kaheanagwo ka mũndũ wathire agĩtwarwo kũndũ kwarĩagwo wega mũno, na hĩndĩ ĩyo atwarĩtwo gwa caitani agĩkora gũkĩrĩo wega mũno mũno mũno, gũkĩrũgarũgagwo, gũkĩinagwo ndaci, gũkĩkwo maũndũ mega mũno, na agĩcoka twarwo matu-inĩ agĩkora kũu agũkirĩte wega mũno na gũtirĩ na maũndũ maingĩ, na andũ kũu nĩ cool, na gũtirĩ na mĩrĩre ya igũrũ mũno, no nĩ kũrarĩo ta kũrĩa kĩanda, no kũrĩa nĩ kũrarĩo maũndũ manene mũno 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 mũno. Akiuga ekwenda kũrĩa, na kũrĩa nĩ gwa caitani. Rĩrĩa acokire kuo akorire Caitani rĩu ena mũting'oe ena magego make marĩa manene na andũ magĩcinagwo kũu na makĩhũragwo nyahunyu. Akĩgeria kuga reke njoke kũrĩa rĩ, akĩrwo gũkũ ndũngĩcoka. Rĩrĩa oririe gũkũ nĩ kĩ na ndakorire hĩndĩ ĩyo mũkĩrĩa wega mũno na kĩrĩ, kĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ siasa twekaga. Nĩ campaign. Nĩ campaign twekaga. Campaign twekaga. Na nĩkĩo kũhanaga ũguo. Rĩu naguo CBA ũroria ũhoro wacio Bwana Kariũki. Hĩndĩ ya siasa gũtirĩ kĩndũ mũteti atangĩkwĩrĩra. Nginya igũrũ. Ti nĩ egũkwĩra ona niĩ no ngũgune mũtumia wakwa aikarage gwaku. Niĩ mwahe kura ici. Kĩteti no mĩũrio mũteti ona. Ĩĩ nĩguo ndĩrakwĩra ma tondũ ndĩ mũteti. Mũteti no akwĩrĩre na he difference ya kĩndũ gĩtagwo politician na leader. Mũteti nĩ mũndũ ũcio ũngĩkwĩrĩra indo icio ciothe. No mũtongoria nĩ akoragwo agĩciria na andũ aitũ nĩ akoragwo agĩciria ũrĩa gũgathiĩ thutha ũcio. Na andũ aitũ matiendaga kwĩrwo ma. Nao andũ aya metagwo ta gũkorwo nĩ ndagĩtarĩ ta ici rĩ, nĩ moĩ harĩa ũngĩnyitĩra mũteti wega nĩ hĩndĩ ĩyo ya campaign. Ũmũnyite mũmero. Na nĩkĩo wonaga CBA ici ciandĩkanagĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano tondũ mokaga na maũndũ mahithĩte maũndũ maritũ mũno. Magakĩandĩka hau magakĩmera okorwo nĩ mũkwenda tũmũ-support ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa mandagĩtarĩ nĩ mũtũhĩtũkĩrie nyamũ ĩno. Nake mũteti tondũ nĩagio nĩ campaign na kĩ na nĩarenda support rĩ, nĩarenda gĩtĩ rĩ, akaiga ĩĩ. Ndetĩkĩra ndeto icio ciothe mwoiga niĩ nĩngeka ũguo. No rĩu problem ũgwĩtĩkĩra ũgacoka rĩu ihinda rĩgakinya. Na nĩkĩo wonaga CBC ĩkĩrehe thĩna. No nĩ gũkĩenda bũrũri ũyũ wĩkwo overhaul ya maũndũ, sector ta ici cia bata, sector ya health na sector ya education cicekwo wega mũno. Tondũ ona arimũ aya wonaga marĩhagwo tũbeca tũnini mũno. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo raithi ta mwarimũ Kenya. Tondũ mwarimũ mũndũ wĩna degree, ũngĩceka degree ya warimũ ta nĩ degree ta ici ingĩ, wĩna degree ya kĩndũ kĩngĩ wandĩkĩtwo kũndũ kũngĩ na wĩna degree ya mwarimũ, ũrore ũrĩa marĩhagwo no wone mwarimũ biũ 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 biũ. Tũbeca tũrĩa marĩhagwo nĩ tũbeca tũnini mũno. Koguo nĩ gũkwenda gwĩkwo overhaul na gũcekwo wega nĩ andũ matekwĩyenda, gũcekwo sector ya health na sector ya education tondũ nĩ maũndũ mekwenda gwĩkwo comprehensively na nĩgetha matuĩke ma gũteithia tondũ icio nĩcio sector iria inyitĩrĩire bũrũri ũyũ, education na health. Koguo ũguo nĩ gũkiuga atĩ devolution yekirwo ya maũndũ maya mangĩ mothe no mbeca nĩcio itatuĩkire devolved. Na ingĩtuĩka devolved itwarwo kũrĩ kũrĩa county nĩ igũteithĩrĩria. Rĩu ndĩrenda twambe tuge tume kũrĩ kĩndũ kĩrĩa twĩta national politics tũingĩre haha he county hanini. Tũkĩgweta ũhoro wa county, Kiambu kũrahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo ya mũgomo? Hĩndĩ ya mũgomo wa mandagĩtarĩ gũtirarĩ kũũru tondũ nĩ ũkũmenya nurses matiragomete, nurses mararĩ o mathibitarĩ, andũ arĩa maragomete nĩ ndagĩtarĩ. Na rĩu thibitarĩ iria ikoragwo i affectetwo mũno nĩ thibitarĩ rĩu ici nene cira kũrakomwo kũrekwo atĩa, no nurses cirakĩrĩ o kuo thibitarĩ cia gũthondeka na nĩ ũgũthiĩ ũkahudumĩrwo tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini ũguo tondũ nurses ingĩ nĩ makĩũĩ tũmaũndũ tũtũ tũnini. Rĩu mĩrimũ ĩrĩa mĩnene andũ arĩa mena mĩrimũ mĩnene nĩo mararĩ na problem, nĩo marahinyĩrĩrĩkĩte. No rĩu ndũngĩkiuga kũrakĩrĩ kũũru tondũ rĩu tiga ũkorirwo wĩna mũrimũ mũndũ wĩna mũrimũ mũnene na acio rĩngĩ ti andũ aingĩ tũngĩkiuga magĩkoretwo na mĩrimũ mũnene ĩrĩa chronic ĩrenda gũthĩnjwo ĩrenda gwĩkwo atĩa ĩrĩa nĩ mĩrimũ cancer, diabetes ĩyo nĩ ũkũmĩmenya chronic diseases icio acio rĩu nĩo arĩa marenda concentration ya ndagĩtarĩ 24 hours 24 hours. Koguo gũtirarĩ kũũru no Ngai nĩ mwega ũguo mandagĩtarĩ marĩiguithania na thirikari na thirikari tũmĩhoe rĩngĩ thirikari ĩrore mandagĩtarĩ wega ũndũ gũtikanagĩa na ũndũ ta ũyũ rĩngĩ tondũ ũndũ mũũru ũndũ wa atĩ mũndũ wanyu nĩ egũkua ũmwĩroreire atĩ mũndũ nĩ ekũgĩa accident ndũrĩ kũndũ mũngĩmũtwara tondũ wakorwo ũtarĩ mbeca rĩ ũkũmũtwara kũ? Hatirĩ. Tondũ arĩa mena mbeca nĩ maragĩtwaraga private. Private gũtirĩ private ĩrarĩ hingĩ. Mandagĩtarĩ nao maya maingĩ nĩ ũkũmenya atĩ nao makoragwo maigĩte private hospitals. Hospitals. Ĩĩ. Go take advantage. Ĩĩ. Nao still ingĩenda marĩhwo wega, no nayo thirikari ĩrore, tondũ nĩ ũgũkora ũthiaga thibitarĩ ta Kenyatta ũkerwo gũtirĩ na neurosurgeon kana ndagĩtarĩ mũna, no wathiĩ hau Doctors Plaza o hau thĩ, o hau thĩ warĩha ciringi 3,000 nĩ ũkuona ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio eho neurosurgeon na andĩkĩtwo nĩ thirikari arĩa mũcara kũrĩa, agacokera kamba harĩa na agacoka wamũrĩha na ũgacoka agagũtũma kiriniki yaku. Surely thirikari nĩ tũkwenda ĩceke mũrutĩre wa wĩra wa mandagĩtarĩ maya, tondũ to mbeca ningĩ marĩgĩtagia no matirĩ thibitarĩ-inĩ, atĩ ũthiage ta Kenyatta ũgacaria ndagĩtarĩ specialist mweri mũgima ũtarĩ wamwona, mĩeri Na ĩrĩ. marĩ hau na No njiguaga no ene no makoragwo maguo nĩ gũkorwo kũu Kenyatta. Acio makĩandĩkĩtwo nĩ thirikari makandĩkwo Kenyatta, magacoka o hau thĩ, ona thirikari ĩyo nĩ ndigithagia ũrĩa ĩkaga. Hau thĩ hena nyamũ ĩtagwo Doctors Plaza. Yes. Waima wathiĩ kũu kũrĩa waga mbeca wakĩaga ndagĩtarĩ kũrĩa, wathiĩ na mbeca ndagĩtarĩ gũkĩmwĩra nĩ 3,000 kana 4, ũgakĩrĩha e hau neurosurgeon mũndũ wanyu agagĩkwĩra rĩu thĩna, agagũthondekera hau, kwarema hau agagũtũma kiriniki yake ĩ South C. Rĩu bũrũri ũyũ thirikari nĩ ĩkwendwo ĩceke maũndũ maya, tondũ tũtingĩgĩtũra twaragia nĩ maretia mbeca, mbeca ciao nĩ cia luxury, magathiaga gũthondeka na thibitarĩ ciao. Thibitarĩ ciao ũcio nĩ wa kũraraka mũno. Nĩ ũhoro mũũru mũno. Aya, good. Mũthenya wa ira, reke rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ wĩ haha na nĩ ũroneka nĩ ũgũkorwo ũhutĩtie na njĩra nene. Mũthenya wa ira ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo na atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Gĩtarũ kaũntĩ ya Kiambu, no tũtinona gavana mũcemanio-inĩ wa kũrĩa ũrakĩrĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Gavana nĩ kũ invite ũtarahetwo invitation kana kũrathiĩte atĩa? Kĩũria kĩũria ciũria na ngahota gũcokia no kĩu no kĩu kĩaritũ hanini, tondũ njiarĩte aranyete kana arecĩtwo mũcemanio ũyũ. Mũcemanio wa gwĩta andũ a Kiambu nĩ mũcemanio mwega, na nĩ mũcemanio wa gũkĩona atĩ nĩ maragĩcira ũrĩa kwagĩrĩire. No na niĩ ndĩna problem kuona atĩ gavana wa Matangi ndararĩ kuo. Nĩ gũkoretwo kwĩna mũcemanio ũngĩ still wa DP, deputy president, na ngĩona still gavana wa Matangi ndanathi, marĩ na ma MP na ũtongoria wa Kiambu deputy president hĩndĩ ĩngĩ ta mweri mũthiru kana ĩrĩ, na ngarigwo hihi nĩ gavana ũtetagwo kana nĩwe ũtathiaga. Kĩũria rĩu kĩ hau. Kĩũria kĩ hau, no tondũ ndimwarĩirie nĩ ngũmwarĩria nĩgetha ndĩkĩmũrie ũrakĩregire gũthiĩ mũcemanio wa president nĩkĩ, tondũ thĩinĩ wa leadership na nĩ mũthenya wa Sunday, last Sunday, deputy president nĩ aririe e Kiambu. Gavana wa Matangi nĩ ageririe kũmũtarĩria na kũmwĩra, ndiũĩ kana nĩwonire video ũrĩa gũkũ Kiambu gũkoretwo na ũrĩa akoretwo akĩhũrwo mbara nĩ ma MP, tondũ gavana wa Matangi nĩ akoretwo akĩhũrwo mbara nĩ ma MP mũno, matongoretio nĩ majority leader witũ wa Kiambu, nao ma MP maya mangĩ makarũmĩrĩra majority leader. No nĩ arĩirie deputy president, na deputy president nĩ amerire matige petty politics na matige nonsense. Ciugo icio nĩcio ahũthĩrire, nonsense, petty politics na drama na wana ũcio, ciaca ici cia gũtũra atĩ Alice Ng'ang'a nĩ ararũgama na nĩ kanitha-inĩ kuga atĩ enda gĩtĩ kĩa gavana na wĩra wake mũmbunge ndarĩkĩtie. Ndeto icio nĩ ikoretwo ikĩrehe thĩna mũno Kiambu, na still andũ aya ama MP magatũrũmĩrĩra majority leader, na majority leader twamũceko nake akoretwo akĩhũrĩria na hake. Ta rĩu nĩwonire biũ biũ bara ciothe, na nĩwonire Gathoni wa Mũcomba akĩaria ndeto icio, tondũ nowe ũkĩaragia Kiambu, akiuga bara ciothe nĩ cioywo nĩ majority leader atwara gwake Gĩkũyũ, na nĩ barabara cia 1.4 billion, 94% of Kera Road ciothe aratwara constituency ĩmwe ĩtagwo Gĩkũyũ. Andũ a Gĩkũyũ makĩrĩ akenu, na no ndiũĩ ũrĩa ingĩka thamĩre Gĩkũyũ nduĩke wa Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩ ma mũmbunge wao nĩ arakĩruta wĩra ta ũrĩa ũkĩagĩrĩire, no biũ biũ waceka fairly ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ta Kiambu ng'ima gũtuĩka atĩ nĩ oya barabara ciothe ma nĩ atwara gwake. Gũcia 1.4 ndĩraiguire akĩ explain TV nĩ ĩngĩ. Ndĩna data ĩyo haha ndĩkĩona. Wĩna data ĩyo? Ndĩna data ĩyo haha ya kĩndũ gĩgwĩtwo roads allocation Kiambu County. Na ũguo toguo mwĩroreri mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kenyatta atarĩria nĩ atĩ total allocation of Kikuyu constituency ĩroire 1.4 billion, which is 94.4% of the Kiambu County share, of which ĩkoragwo Kiambu County share ĩkoragwo 1.5 billion. Koguo 1.4 billion ĩ Kikuyu constituency, nĩguo kiuga constituency ici ingĩ ciothe ing'ang'anĩre gaka kanini gatigarĩte. Irang'ang'anĩra mirioni 100, that is 0.07 per constituency. Njĩtĩkĩrie njuge ũũ, he mũndũ ndonire andĩka hau comment section-inĩ arauga atĩ nĩ atũgĩrie mũno mũndũ ũgwĩtwo majority leader tondũ twamũtũmire mbunge akalobby na nĩ ĩkĩte wega nĩ kũlobby na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩma kwaria ma o toguo aigua ngiuga rĩ, andũ a Gĩkũyũ nĩ ndĩraigua ta njagĩrĩirwo ĩ ngona rĩu gwitũ ta gwitũ Kabete, ũkona mũmbunge ũyũ witũ arũmagĩrĩra majority leader na akamũsupport ũrĩa araiga, no gwakinya nĩ indo rĩ, ndaramuonia kũrĩa cirutagwo na ndaramũgaĩra. Tondũ ndĩraiguire akiuga TV nĩ ĩngĩ, majority leader hĩndĩ aretĩtwo atĩ we nĩ ũgĩ wake arahũthĩrire wa rĩrĩ, atĩ mbeca rĩ, atĩ bara aralokĩtĩirwo 69 million, akona atĩ mbeca ici 69 million rĩ, ndegũciheana roko, egũciheana gwa kera atĩ ahererwo tenda kuo. Na tondũ tũtikĩrĩ, ngwĩraga njĩkĩte mathabu rĩ, tũtikĩrĩ akĩgu mũno rĩ, ũngĩgania 1.4 billion ũgania na 69 million, ũguo nĩ kuga no acĩvire mbeca icio mĩaka 21. 21 years nĩgetha ahote kuona 1.4 billion. No rĩu nĩ ũkuona atĩ nĩarera andũ na nĩguo araigire ĩyo, na ndĩrageria kũria nginya yothe ya obici ta gũtirĩ mũndũ ũracokire kĩũria kĩu. Ndĩramoria atĩrĩrĩ, ona harĩa aragĩtwĩra na nĩgũtũmĩra kanyamũ kau ũthikĩrĩrie araririe TV-inĩ ĩngĩ atĩ ũrĩa acĩvire mbeca 69 million o ici maheagwo, atĩ acĩvu rĩ, handũ ha gwaka roko akaheana tenda kwa kera, no naguo weka mathabu nĩgetha ikinye mbia ici no acĩvire 21 years. Ũtũkoria atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo ambirie gũcĩvu e cukuru rĩ, Alliance rĩ, mĩaka 21 ĩkĩrĩ mĩkinyu. Rĩu mbunge aya angĩ nĩ ngũrigwo mũno, kwanja ambunge a Kiambu surely kwagire ambunge surely mangĩaria, tondũ ici nĩ mbia oete akahũthĩra hinya wake. No andũ a Gĩkũyũ nĩ tũraigania o rĩngĩ tũkaigania akenu Nĩ mũno tondũ nĩ marona mũmbunge wao nĩ ekĩte Nĩekĩte. wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka, tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhuria ũkĩinũkagia. No aya angĩ nao rĩ, No ke ngwĩre ma nĩ atĩ niĩ ndĩ wa Kikuyu, ndĩ wa Kikuyu constituency, na hau Mũrĩ akenu mũno. Tũrĩ andũ akenu mũno kuona atĩ barabara iria tũteciragia atĩ no ciĩkĩrwo rami kũrĩa mwena wa Kikuyu, kwaria ma nĩ ciĩkĩrĩtwo rami. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kiumia kĩhĩtũku ndĩrarĩ kũrĩa haha barabara ĩno ya kuma haha Kimbo gũthiĩ na kũu junction. Kũrĩa Matangi. Kĩhoro ũcio ndigĩre hau, thiĩ na Kũrĩa mbere. gwa Kaimbũri. Kĩndigĩre ũhoro ũcio Gwa hau. Kaimbũri kũu rĩ, Kaimbũri na nĩ mũrata wakwa mena wa macukuru rĩ, tiga no mahũrĩire mũndũ gwĩtwo majority leader rũhĩ, makamwĩra ũrĩa ageretie nĩguo gũgĩthondeka Gĩkũyũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ ta rĩu nĩ ũkuona mũmbunge ta wa gwitũ Kabete, kwĩna bara tũngĩetha ithondekwo, na nĩ ngwĩraga Kabete nĩ kanini mũno, Kabete kaigana na Ward, ona tiga ge kanini ũguo. Niĩ ndiũĩ mũmbunge witũ agĩkoragwo ahugana atĩa, ta gwĩkorwo gwĩkĩtwo atĩa, tondũ ta rĩu gwĩ ta bara ĩtagwo ya Kĩbiko, na nĩyo ĩgereire ĩthiĩte kwa gavana witũ mũciĩ. No barabara ĩyo andũ nĩ mahĩtagia magĩciria magĩrĩirwo nĩ gwĩtia gavana, nĩ ya national government. Na ngakwĩra rĩngĩ, mũmbunge witũ nĩ agĩrĩirwo wa macukuru, hĩndĩ ĩno Western Bypass ĩrakwo, etie na lobby through CSR akĩrwo bara ĩyo, athiĩ gwa Ken harehe thĩna mũingĩ mũno, are akĩrwo bara ĩyo, ĩyo nĩ main he ĩngĩ ya Ndumbo-inĩ, gwĩ bara gũkũ thĩiniĩ, barabara cia mũgũnga. No kuona barabara ciothe ciatwarwo no wega, nĩ tũrĩthiaga Gĩkũyũ kũhũrĩrwo mbica kũu, tũkaiga tondũ tũkiuga ci Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, ũkabi. Tũrakena mwĩnacio tondũ rĩu mũtirĩgeraga ndoro-inĩ rĩngĩ. No ithuĩ na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũikara na thĩna wa bara, tondũ ambunge aitũ nĩ makĩregire gũkĩaria kana kũria kaũndũ ona kamwe. He kĩũria andũ moragia, gũtwĩrwo barabara nĩ ya county, gũtwĩrwo barabara nĩ ya national government, mũndũ ame how does that affectaga Wanjikũ atĩa? Tondũ ũguo ũrauga hau hena barabara ĩmwe thũku mũno, no rĩu tondũ nĩ ya national government Does it mean that county ndĩngĩingĩrĩra? Ta rĩu barabara ta ĩyo ndĩrakũhe ũhoro wayo ya Kĩbikũ Njatha-inĩ, gavana wa Matangi amĩthondekete maita merĩ kuma rĩrĩa aingĩrire. Nĩ aramĩthondekire 1 week ago, aramĩita mahiga na aramĩranga. Tondũ waigua nĩ agũthiĩ nginya gwake mũciĩ, na nĩwona nĩ arahũrwo nayo agakĩrwo we gavana, we gavana nĩtwagũthurire. No barabara ĩyo kwaria ũhoro wa ma nĩ ya national government na nĩ ya Kenha, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ Kenha na nĩ bara main. Correct. Ĩrĩa ĩkiumĩrĩte ũguo ĩkaimĩra kuma Kĩbikũ gũthiĩ Njatha-inĩ, ĩkaimĩra Mwĩmuto, na nĩ bara nene connectĩte bara nene. No wa macukuru nĩ ũkuona atĩ biũ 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 arekereria bara ithiĩ, bara ciathiĩ biũ biũ biũ, gũtirĩ bara twaheo, tũraheirwo 0.7 0.7 surely ona no ũrigwo biũ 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 ambunge aya ikarĩ wĩra ũrĩkũ mathire kũrutaga imbunge. Rĩu maũndũ mangĩ no makũmakie biũ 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 biũ. Kweri Kariũki one irio no cigĩũke haha tũkĩreherwo irio haha wĩkue ciothe. No no mekũrĩa nĩ kwendaga ũgĩ, kwendaga ũgĩ ũrenda gũtua. Koguo andũ aya othe twathurire andũ 10 nĩ opposite ya mũndũ mũgĩ. Tuge mũndũ ũrĩa mũgĩ no majority leader Kĩmani Ichung'wa. No na harĩa akiugaga na noguo tũramwĩraga na ndĩrandĩka, nĩ ndĩrandĩkĩte handũ mitandao, ndĩroria atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ gitũ kĩretwo kĩa majority leader rĩ, tondũ tuonire tau Aden Duale rĩrĩa ararĩ majority leader nĩ ahotire gũteithia the whole county ya kũrĩa kwao, kũhingũrithia bara, gwĩka maũndũ maingĩ kũrĩa kwao, gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ageria mũno Aden Duale na nĩ mamũiguĩte mũno kũrĩa. No ũyũ witũ Kĩmani Ichung'wa rĩ, surely koguo kaba angĩrĩ o mũmbunge, tondũ rĩu tũkwĩragwo tani ndĩ no tũragĩtanio nake tũkerwo atĩ nĩ mũhetwo majority leader rĩ, niĩ ndĩ ta mũikari wa constituency ĩyo ĩngĩ rĩ, yes, ũrateithĩka atĩa? Ndĩrateithĩka atĩa? Yes. Kiambu ĩrateithĩka atĩa na gĩtĩ kĩu kĩa majority leader? Tondũ angĩkorwo ushawishi wake na influence yake, tondũ nĩ majority leader, athiĩ obici na ya mũnene wake ĩrĩa ĩkũmwĩra bara icio ciothe njĩkĩra Gĩkũyũ, na nĩ ũrĩa hatirĩ ũndũ egwĩka tondũ ũrĩa rĩu ethĩ bara icio ciothe tekĩra Gĩkũyũ na ndikwenda ũrimũ, aĩkĩra ciothe Gĩkũyũ. Surely githuĩ ta Kiambu rĩ tũrateithĩka atĩa? Tondũ okorwo tũraigua indo ici oete from the national cake, agacidistribute, agacirehe, agaciruta kũndũ kũngĩ, agatũtunyanĩra kũndũ kũngĩ, ĩgatiga gũthiĩ kũndũ kũngĩ igoka gũkũ. No ici nĩ iria irokaga Kiambu na all Kiambu county. Cioka ciarĩ cia Kiambu. Ĩni 1.5 billion aroya 1.4 billion nĩ cia Kiambu, ti cia cia kũndũ aracirutire, aracitwara kũ ici 1.4 ĩ Gĩkũyũ constituency. Okarĩ marĩ maratũthekerera maĩ ũguo aranjũria rĩngĩ aracitwara kũ, itwarĩtwo kwanyu. The whole 1.5 billion was meant ci cia Kiambu county. Aroya aratwara Gĩkũyũ 1.4 billion, aratigia mbeca icio, aratigirie mbeca igana thĩinĩ 1.5 billion kũruta 1.4 aratigirie almost 1 billion. Almost 1 billion, in fact 100 million. No, tũraria ũhoro 1.5 billion. That is 1 billion. Yes. 500 million. Yes. That is 1.5 billion. Yes. Aroya 1.4 billion. 1 billion. Koguo aratigirie mbeca igana and 400 million. Koguo aratigirie milioni igana. Cigana nĩ Kiambu county. Milioni 100. Koguo gavana ta tuga Kabete ũngĩgayania milioni 100 rĩ, ũgayanie ona 10 rĩ, ũkuona nĩ kĩndũ 10 million. Korwo director wakwa nĩ ekũhota kũmwĩkĩrĩra na makĩria that gakĩria kau nĩ kangenia mũno. Nderorera nginya barabara ingĩ gũkũ cia kuma Nashu gũthiĩ SGR, gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩkũyũ-inĩ access, barabara ya Dagoretti gũthiaga kũndũ gwĩtagwo Shauri, barabara cia Kid Farmer, kũ barabara cia Ikambura Southern Bypass, ciothe nĩ ihetwo allocation. Nginya Rwambũri, kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Rwambũri. Koguo 1.4 billion nĩ mbeca nyingĩ na nĩ cia Kiambu yothe. No cikĩragwo ci Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Koguo o sub county ici ingĩ itigĩirio kĩndũ milioni 10, 15. Mũgayane icio. O ĩyo tau gwitũ Kabete tũtigĩirwo gwĩcia kĩndũ milioni 15. Na no wega, no wega tondũ majority leader tũkĩrĩ nake na nĩwe witũ wa Kiambu. Good. Kumanagia na hau ndikĩũĩ tũgwĩka atĩa, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka, especially rĩu inyuĩ mũkiumĩte Constituency icio ingĩ no mũgĩthamĩire Kikuyu kuona atĩ rĩu hau no maũndũ magĩkinyire na gwakĩrema nĩ ũguo tũgĩthiĩ kũrĩa kwa Atlas Mabati tũkĩgũra mabati ma mĩthemba yothe tũgũkiuga atĩa mabati ma kuma Jenga pa Jenga Tile, mabati ma box profile na mabati mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩigua atĩ nĩ ũrenda kwĩra makoragwo kũrĩ mwena wa Ruiru barabara-inĩ yũĩkaine ta Kamiti Road thutha wa Rubis Petrol Station na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ no mahũrĩre thimũ na namba ĩno nĩyo 0743444419 kana 0743444418 ũngĩkorwo ũkĩanĩria nao namba ĩyo ĩingĩraga direct na rĩu ningĩ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo delivery nĩyo gĩtagwo country wide delivery koguo magũbanga mabati maku o kũrĩa ũramenda nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra. Tũcokererie ndereti-inĩ itũ na makĩria rĩu tũkĩte ũũ tũkĩte gũtiriha mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kenyatta rĩu ũrĩa ningĩ gĩkwĩra hakinyia nĩ hau rĩ rĩu no tũwĩranire rĩu poleni sana nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ hĩndĩ he mũndũ ndonire auga atĩ na ndonire ngurubu-inĩ fulani ngwĩciria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba ndonire aposti handũ mũndũ arakiuga atĩ ona nĩ hĩndĩ rĩu twambia nĩ hĩndĩ rĩu ciambia gũka by the time ararĩkia gĩturwa gĩkĩ gĩake kĩa majority leader Ngai nĩwe wĩha kahinda karĩa gũthamaka rĩ Gĩkũyũ ĩkorwo ĩhana New York City. Nĩ ũrĩ mũgũnda Kikuyu constituency? Niĩ ona niĩ mwenyewe rĩ nĩ nyambĩtie kwĩra mũtumia twagĩrĩirwo gũthamĩra Gĩkũyũ. Good. Cokera hau. Kuma rĩrĩa rĩu ndĩronire ndeto ĩyo nĩ tũgũthakorwo tũgĩciria tũgũthamĩra Gĩkũyũ. Good. Tondũ rĩu kũrĩa kũngĩ guothe gũtikĩrĩ na future ĩkuo Kiambu. Angĩkorwo tũgũthiĩ ũguo mĩaka ĩtano rĩ na nĩ indo cia Kiambu aroya ciothe agatwara Gĩkũyũ rĩ ngwĩciria Gĩkũyũ o toguo waiga gũkorwo kũhana New York kana Dubai na nĩ tũreciria hihi no kuo tũgũgĩthamĩra tũgũgĩka atĩa na mũmbunge ũcio nĩ mwega nĩ agĩkũrobĩ indo ciothe agagĩtwara kũu. Ndĩrenda tũtirihe ũhoro ũyũ wothe rĩu na tũcokererie tũranie kĩũria kĩa mũcemanio wa 13th of April twarie ũhoro wa kiumia gĩũkĩte Friday mũthenya ta wa Friday mũthenya wa rũciũ wa Friday wa kiumia gĩũkĩte gĩa April ũhana atĩa mũcemanio ũcio ũrawona atĩa kũringana nawe wĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kenyatta? Rĩrĩa rĩngĩ njĩrĩga haha bana Kariũki nĩ ndakwĩrire gũtirĩ mũcemanio ta ũcio wĩtagwo Limuru 3 na ngĩkwĩra mũcemanio ũcio nĩ kamũcemanio ta karĩa tũngĩcemania niĩ nawe tũthiĩ tũkanyue cai harĩa na tũcire ndeto cia thirikari no ti kuga atĩ niĩ nawe twacira ũguo atĩ ũguo nĩguo ũgwĩkĩka tondũ ta rĩu toguo tũrageria kuga atĩ haha bara nĩ njoe nĩ majority leader no rĩu tiga twaririe rĩ hatirĩ ũndũ tũngĩmwĩka tondũ nĩwe wĩna hinya na nĩwe wĩna position. Mĩcemanio ta ĩyo ngĩgeria gũkwĩra ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩtana mũcemanio wa gĩthemba kĩu Mount Kenya nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta former president na mũndũ ũngĩ wĩtagwo deputy president Rigathi Gachagua. Correct. Ndĩraiga Uhuru wa Kenyatta nĩkĩ? Nĩ tondũ according na ũrĩa kũhuana arĩ na ushawishi na nowe hihi mũndũ ũngĩhota gwĩta mũcemanio ena mbia, that's what it takes, ena mbeca na ena uge ona no njuge nowe hihi wĩna mũthĩgi tondũ ndionire akĩnengera mũndũ ũngĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũngĩhota gwĩtana mũcemanio etagwo deputy president Rigathi Gachagua tondũ nĩwe senior most politician in the region, in the region na gũtirĩ na ũngĩ na nĩ araigire wega mũno aramera on Sunday arera Martha Karua na arera Kioni mũtiũke mũnjĩre na no waiguire ngĩkwĩra haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ aya marabanga mũcemanio na matiĩtĩte deputy president nĩ mũcemanio wa mũthemba ũrĩkũ ũcio na deputy president nĩwe senior most politician thĩinĩ wa gũkũ gwitũ maũndũ maya mũrenda kwaria rĩ makonie rũrĩrĩ rĩ to mũkorirwo mũraria maũndũ manyu na mĩcemanio no macemanagio mũthenya tondũ angĩkorwo nĩ rũrĩrĩ rĩ mũrenda maũndũ maya moywo nĩ thirikari rũrĩrĩ rũteithio ũndũ fulani nĩ thirikari kana tiguo gũgĩthiaga no angĩkorwo nĩ mĩcemanio yao rĩ rĩu twa magĩcemanagia ata hwaithe rĩngĩ matirakĩrĩo Serena magĩcemania Kĩoni na mũndũ ũgwĩtwo Karũa no magĩcemanie matekũ involve kuga atĩ nĩ mũcemanio wa rũrĩrĩ no mangĩenda mũcemanio matanamba gũka gũtangatha haha na ũkĩigua mũndũ ũcio twarĩ nake akiuga atĩ anga nĩ egwĩtwo anga deputy president nĩ egwĩtwo anga date nĩ ĩkũheanwo ngĩmera nĩ maigĩte nĩ metanĩte mũcemanio no nĩ mũcemanio ũtarĩ na njĩra na ndũrĩ na agenda nĩ mathiĩ makore mũndũ wĩtagwo deputy president o toguo aramahingũrĩire mĩrango maikare thĩ Mabange mũcemanio na magoka me hamwe na andũ nĩ magoka. No ĩyo ĩngĩ yothe nĩ waste of time na tũtingĩthiĩ na ĩgathiĩ o mĩcemanio o ĩrĩa ĩthiagwo tarĩ ya bash kana birthday. No ũkorwo na andũ ta 50 ĩ ũguo magĩthiĩ tarĩ o gũkĩnyua gacai kana bash, no ti mũcemanio wa kwaria ũhoro wa Kenya tũrenda kuga gũtirĩ na rĩmũrũthiri kũringana nawe. Mũrũthiri ĩrĩkũ ĩrekwo nũ? Kĩoni. Kĩoni na thaburia ũmũrũmĩrĩre wenda ume ume na wĩ mũgĩkũyũ ũrũmĩrĩre kĩoni na thaburia icio arutaga hau ngari-inĩ. Nĩ mathiĩ mete mũndũ wĩtagwo deputy maikare thĩ mabange mũcemanio okorwo marenda gũbanga rũrĩrĩ rwĩtwo tuge tũngĩenda ona no tũmwĩre we deputy president ũguo ũratwarithia thirikari maũndũ mamwe nĩ ũreka wega mamwe nĩ ũrahĩtia na kuma hau maikara thĩ no wone tondũ Kĩoni na Martha Karua ithe matikĩrĩ mũrengo ũmwe na Uhuru. Uhuru oke rĩu maikare thĩ na deputy president ũigua nĩ gwetwo mũcemanio mũcemanio ũcio nĩ mwega mũno. Nĩwacokanĩria erĩ. Nĩwacokanĩria Uhuru na Rigathĩ na nĩ wekwo mũcemanio mwega na nĩwona Rigathĩ rĩu deputy president arutire wĩra mwega mũno nĩambire kũherera president na Mama Ngina. Rĩu no gũcemania megũcemania wĩkwo rĩu mũcemanio rũrĩrĩ rũnyitane Mount Kenya coke harĩa yarĩ okorwo nĩ president Uhuru okorwo nĩ Mũthĩgi hĩndĩ ĩyo no akĩnengere Rigathĩ wa Gachagua. Ta rĩu Uhuru angĩtangatha nĩarenda kũnengera nĩarenda kũnengera Rigathĩ Mũthĩgi rĩ ũreciria mũcemanio ũcio ũngĩũkwo wega atĩa? Ĩ tondũ nake ndakĩagĩrĩirwo gũtũra na Mũthĩgi na nĩakĩneirwo nĩ athuri harĩa a Mĩcũkĩ the late na Njenga wa Karume thĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũnengere ũrĩa ũngĩ akĩnengere Rigathĩ. Mũcemanio ũcio ũngĩũkwo wega mũno no mĩcemanio ya Martha Karua matuĩte na thaburia icio ciao gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ. Kĩũria kĩa Rigathĩ nĩakinyanĩire kũnengerwo Mũthĩgi nĩkĩo kĩũria kĩnene. Kũringana na ũrĩa Rigathĩ rĩu arathiĩ rĩ kwĩ hĩndĩ kũringana na ũrĩa arathiĩ rĩ nĩahereire president Uhuru nĩahereire Mama Ngina na araiga Uhuru ndagacoka kũrumwo na Uhuru rĩu ndarumagwo. Rĩu nake Uhuru nĩ ũguo ũngĩ manyitane na Rigathĩ marĩrĩrie rũrĩrĩ tondũ nake Uhuru ithe agĩthondekaga nĩ rũrĩrĩ aragĩrĩria matikĩnyitane rĩu Rigathĩ ithe ndarĩ gĩtĩ-inĩ rĩtuo deputy president nake Uhuru nĩaimire tũtikĩarĩrĩria rũrĩrĩ tũkĩmenya rũrĩrĩ rũgũteithĩka atĩa ciana gũkorwo mawĩra thirikari-inĩ ndarĩ irĩkũ ikũhingũrwo Uhuru onanie onie Rigathĩ haha na nĩ ndeciragia ona nĩ ndatigire ndiahotire tũgũteithania atĩa tũgũteithia rũrĩrĩ atĩa angĩkorwo matirĩ na self interest rĩ matiteithie rũrĩrĩ na nĩo mekĩrĩ kuo tiguo bwana Kariuki? Nĩguo. Yes. Kĩu nĩ kĩega. Mwĩroreri wĩ haha rũrũ tũgĩũka gũtiriha mũndũ gwĩtwo Mr. Kinyati. Ũngĩmwĩra atĩa? Maũndũ nĩ maingĩ mũno mahanĩkĩte bũrũri-inĩ. Bũrũri ũyũ witũ no ũrathiĩ wega bwana Kariuki na no andũ nĩ mekwendwo mendane na manyitane na especially rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Reke tũtige gũtuĩka atĩ ithuĩ wenyewe kwa wenyewe atĩ niĩ ndona handũ ũngĩandĩkwo kawĩra kana ũngĩheo gatenda atĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrambĩrĩria gũkũhũra ona ndũrĩ ũraheo nĩ ndĩrambia gũkũhũra na andũ aya aitũ tũnete itĩ aya me thirikari-inĩ majority leader itĩ ici ciothe twĩ nacio cia chairman wa budget maminista maya twĩna a waziri Moses Kuria a Isaac Mwaura na government spokesman andũ aya othe tũraigua makĩgwetwo marĩtwa maitũ nĩ matige gũthondeka maikarage na kũu rĩrĩa makinyire marĩe atĩ magacoka gũka gũtwĩra tũrĩ hamwe nĩ matwĩte ona ithuĩ tũrute mawĩra tũrute ma contract ciana citũ nĩ cione mawĩra thĩinĩ wa national government tũkaigaga andũ aitũ nĩ mateithĩkire rĩrĩa andũ acio marĩ hau no maikara ũguo maikarĩte na rĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ cirateithia andũ ao ta rĩu kabira ĩrĩa ya andũ aya itheramu a Waria mateithanĩtie mũno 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 magĩranĩte makagĩra na gĩcagi maihũire gũkũ Nairobi acio nĩo mararuta contract cia thirikari andũ acio nĩo marandĩkwo mawĩra marĩa maingĩ na ithuĩ no kũhũrana rekei tũtige kũhũrana ta andũ a nyũmba ya Mũmbi a Gĩkũyũ na Mũmbi tũnyitane tũteithanie na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgũthiĩ mwega o tũkĩhoyaga Ngai atũhe mbura ya kĩmera atwehererie mbura ĩno ĩranina andũ ya mũiyũro na ituĩka icikuo atũhe mbura ĩrĩa njega mbura ĩgũkũria irio nĩgetha tũgĩe na bũthi na nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega ũguo nĩguo tũngĩhoya Na tũcoke tuge okorwo nĩ ta gũkũ gwitũ Kiambu, andũ acio ama MP maya kũringana na ũrĩa marerirwo nĩ deputy president, rekei o mũndũ arute wĩra wake. Ambunge nĩ mathi parliament mahĩtũhĩtũkĩrie mawatho. Matũhĩtũkĩrie mawatho marĩa megũteithia andũ. Okorwo nĩ mbia cia devolution mekĩre nyingĩ. Ta Kiambu tũrĩ andũ aingĩ mũno, tũrĩ andũ 2.7 million. Na mathi mahĩtũkie mbia cia World Development ciĩtũkĩrio National Parliament. Watho ũcio nĩ ũcainwo, mbia nĩ ciambia gũka. Ũkonaga MCA ta Kamau wa Thũmbĩ nĩ aneo milioni ciake 60. Ti ciake, nĩ cia nĩ cia wadi. Mbeca icio nĩ igũkinyĩra andũ mũno tondũ maũndũ maya marahanĩka, maũndũ maya mũndũ ũrĩa wambaga kũrio wa mbere nĩ MCA na rĩarĩ nĩ mbia. Koguo mbeca njetagĩra na ngaiga reke cineo MCA. Tondũ ta rĩu MCA ta example ta Kamau wa Thũmbĩ ta ũcio wa Mũgũga ward rĩ, angĩneo milioni 60 rĩ, ndaraca ta icio iragia andũ kũrĩa kũrenda kũhingũrwo, kũndũ kũu nĩ ekũhota kũhingũrithia na mbia icio. Ũcio ũguo nĩguo tũngĩũria ambunge marute wĩra wao, mathi mahĩtũkie bill ici cia bata, bill igũteithia andũ. Okorwo nĩ bill ta ya ũhoro wa education, wa gĩthomo, reke gũtige kũgĩa mbeca nyingĩ atĩ kwĩna mbia cia governor, kwĩna mbia cia ũ, kwĩna mbia cia MP, kwĩna mbia cia women rep atĩ ciheana bursary. Matithi mathondeke bill ĩmwe, mbia cia gĩthomo cukuru ĩtuĩke free free ta rũraya. Mwana kũingĩra kuma one nĩ ararĩhĩrwo nĩ thirikari nginya gũthiĩ university. Mbeca icio ciothe nĩ cieherio na gũkũ kũrĩ andũ aya, tondũ cihũthĩkaga o siasa, tondũ ciheagwo nginya andũ arĩa matagĩrĩire. Nĩ mathi mathondeke bill ta icio, ĩikarĩrwo thĩ, ĩthondekwo, mbia ici itwarwo Ministry of Education, gĩthomo gĩtuĩke gĩa bure. Mbeca ici ciothe, governor ena mbeca cia bursary, MP ena mbia, women rep ena mbeca, nĩ ciake, iticokio, cithiĩ Ministry of Education. Mbeca ici ciana igathoma wega itarĩ na stress. Yes. Wow. Kĩu nĩ kĩega. Twarĩkia mwĩroreri wa Mũthingi TV kĩreka ritũ rĩa kerĩ, na hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo na makĩria ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mr. T, ngakwĩra wagĩthiĩ kũrĩa kana wagĩcoka kũrĩa kaunti ya Kiambu ũgĩtũkinyanĩrie ngĩria kũrĩ andũ acio wagĩtwĩra matwĩroragĩra mũno, na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo, no itanekĩra gaturumo nĩ wega njikare ngĩkũmenyithia kana ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ kambuni ya Atlas Mabati marĩ haha nĩ ũndũ waku, na ndagĩkwĩra makoragwo kũrĩ mwena wa Ruiru barabara-inĩ yũĩkaine ta Kamiti Road thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis Petrol Station, na no ũkorwo ũkĩanĩrĩra makorwo magĩkwenderia kana makĩkwenderia mabati ma mĩthemba yothe. Namba cio cia thimũ nĩ 0743444419 na 0743444418. Nĩ mekaga kĩndũ gĩgĩtagwo delivery kũndũ guothe kũrĩa ũrakĩmabatara, ũguo ũngĩmarĩria nĩ megũkorwo magĩgũkinyĩria mabati marĩa makĩagĩrĩire. We ũragĩaka, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ kana kwaranĩria nao nĩguo maũndũ maku moke magĩrĩire ũũ wega. Nĩ twarĩkia ikereka ritũ rĩa kerĩ, ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ amu tũgĩcokereria tũracokereria nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa gũtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mr. Kenyati, thank you very much for making time, na ndũkĩgeithie andũ erĩ kana atatũ tũgĩtiriha. Ĩĩ, thengiũ mũno Bwana Kariũki. Yes. Na nĩ ngũkĩenda kũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Kiambu, Kiambu yothe handũ ya Rũma. Yes. Ngeithie timu ĩtagwo timu ya Matangi. Nĩ timu ĩrutaga wĩra mwega mũno wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa me ground, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno na gavana. Koguo nĩ ngwenda kũmageithia maigue atĩ tũrĩ akenu o harĩa marĩ. Ngũgeithia timu ĩngĩ ĩtagwo ya Ryerson kũu Kiambu County, nao nĩ mateithĩtie mũno Kiambu County kũrogota igoti, nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩingĩra na nĩgetha na magateithĩrĩria thirikari ũhoro wa kũrogota igoti. Na rĩu igoti rĩa Kiambu nĩ rĩũkĩte wega, koguo nĩ tũkwenda kũma appreciate onao. Andũ othe a kũrĩa gwitũ Mũgũga ward nĩ tũkwenda kũmageithia na tũmere atĩ ũmũthĩ nĩ tũroka kũu na gavana kũrora andũ arĩa acio mahutĩtio nĩ ũhoro wa maĩ, na nĩgetha tũmarehere ga token nĩgetha onao maigue atĩ nĩ aikari a Kiambu na nĩ mathurire gavana wao, gavana wa Matangi na MCA wao gwĩtwo Kamau wa Thũmbĩ. Koguo nĩ tũkwenda gwĩcokia ngatho nĩ kũndũ guothe, na tuge atĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe mbura njega, mbura ya irio na mbura ya bũthi ĩrĩa ĩgũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thank you mũno Bwana Kariũki. Asante. Nĩ twarĩkia mwĩroreri wa Mũthingi TV, rĩu hau nĩho tũgũkorwo twĩkĩra gaturumo ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. Ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo, nĩ tũracokereria na ikereka rĩa gatatũ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama Nĩkĩ? bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka ohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria